Njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ kũhanda mĩtĩ, kuona nĩ ĩteithagĩrĩria harĩ kũramata ihumo cia maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkundi kĩmwe gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kĩa Multi-Touch International kwambĩrĩria mũtaratara wa kũhanda mĩtĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Christine Wangari, nginyagia rĩu nĩ mahotete kũhanda mbegũ cia mĩtĩ 50,000 kĩharo-inĩ kĩa Mkarafu kaunti-inĩ ya Nakuru, na ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũtwarwo mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte. Tunapanda pia miti ya matunda kwa afya, lazima tupande miti ya matunda hata nilikuwa nimewaambia hii, hata highways tunapanda kama avocado, mtu akisikia njaa anakula, maana highways yetu hakuna kitu. Tupande sisi, tuna mpango wa kupanda miti ya kama avocado, kama kiwi, apples. Tabarĩra ĩno nĩ hotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia 4,000, ũndũ ũrĩa ũronekana namba ĩno yahota kuongerereka hihi tabarĩra ĩno ĩngĩtherema. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.